Hema-inĩ ĩno ĩrĩa yambĩtwo wodi-inĩ ya Oldonyiro nĩho amemba mbunge ya kaunti ya Isiolo marĩtabanagĩria cikaro ciao kwambĩrĩria o mũthenya wa ira. Kũringana na MC aya nĩmanĩrĩirie ũndũ ũyũ igathĩti-inĩ rĩa thirikari mbere ya hameno kũrũgamio na gĩtũmi kĩnene arĩ kũhe kanya waki wa kũrĩa gwathũkangirio nĩ nyanake iria ciĩrĩga gũtharĩkĩra mbunge ĩyo. Tutakuwa hapa Mungu akipenda kwa muda wa mwezi 5 hadi mwezi wa 12 Disemba. Kwa hivyo hii ndio itakuwa bunge letu na nafikiri kutakuwa hakuna shida yoyote kwa sababu sheria inakubali. Matongoretio ni mũrũgamĩrĩri wa arĩa aingĩ bunge-inĩ ĩyo Abdirashid Diba maugĩte kuma rĩu mĩhang'o yothe ĩrĩa ĩngĩtabanĩrio mwako-inĩ wa bunge ĩyo nĩ mũgarũ na watho. And we are transacting the normal business of the House as required. Mr. Speaker, sir, we are supposed to be 18 members. A quite number of them are not here. And if we are in a legitimate house, through the communication of the Speaker, those honorable members who failed to attend the normal sitting in a 5-month in Oldonyiro, the issue must be discussed, and I think it is imperative that we should discuss them in the House. Honourable Speaker, Mr. Speaker, sir, cannot undo the people's choices. Such actions are null and void. He should reflect his actions. If you are removed from an office, stand back, go and do your farm. You cannot be forcing yourself into an office where you are not supposed to be there. That is serious illegality. Ikinya rĩrĩ maugĩte nĩ rĩgũteithĩrĩria kwarahũra ũkũria wa wodi ĩno ya Oldonyiro kuona memba ya ambunge ya kaunti na aruti wĩra angĩ a wĩra a kaunti magũkorwo gĩcigo-inĩ kĩu kwa ihinda. Mr. Speaker, sir, I want to alert the security team in Isiolo led by the county commissioner to take a prompt action. Should initiate a process of calling those individuals inciting members against one another. They should recall those individuals who are creating chaos in Isiolo town, Mr. Speaker. Ikinya rĩrĩ rĩtacũkĩtio rĩrĩ wagagu ũthiĩtio na mbere na gwĩthegea taũni-inĩ ya Isiolo thutha wa andũ matoĩkaine gũtharĩkĩra wabici cia mwandĩki wa kaunti na gũcina noho marathũkangia wabici cia mũnini wa gavana. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambũi wa Macharia.